Ikundi itiganĩte cia atumia na mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo mbunge kĩa Roysambu nĩigunĩkĩte na ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Isaac Ndirango Ihenya Foundation, muoroto arĩ kwaramia wĩra wacio. Nĩ tũteithĩkĩte na kĩama kĩu tondũ nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩu tũkĩheo rũni rwĩho rwĩtagwo rwa Women Fund na Uwezo Loan, na nĩ citũteithĩtie mũno ta wajane. Nĩ tũrĩhagĩra ciana school fees, okorwo wĩna kawĩra ũgakahũra stoko na ũkahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Akĩaria thutha wa gũkinyanĩria ũteithio ũyũ kũrĩ ikundi ici, mũmbunge wa Roysambu Ihenya Ndirango nĩaugire akinyanĩirie guoko kwa ũteithio harĩ ta njĩra ya gũkũrana ikundi iria ikoretwo ikĩoya mbeca cia Uwezo hamwe na iria mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩ thirikari na gũcoka kũrĩha. Gũkũ tuma na andũ kinya a rũhonge rwa kwandĩkithia ngurubu nĩgetha mathomithio. Andũ angĩ tũgwĩtĩte nĩ aya marũgamĩrĩire Uwezo Fund, mbeca cia thirikari ta Uwezo Fund, ta Youth Fund na Women Fund, nĩgetha mathomithie andũ ũrĩa mangĩhota kuoya mbeca icio na gũcokeria ngatho na gũkenerera ona kũgathĩrĩria arĩa mahotete kũhingũra ma account na kuoya mbeca nyingĩ na makahota kũrĩha. Ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ tũheanĩte makĩria ya mirioni 18 na ngurubu hakuhĩ ciothe 100% nĩ mahotete kũrĩha mathirĩ mao. Rĩu mbeca citũ cia Uwezo irathiĩ ikĩongagĩrĩra ikĩongagĩrĩra. Harĩ arĩa magunĩkĩte na ũteithio nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ gũkũ makiuga atĩ mbeca ici cia thirikari nĩ ikoretwo imateithĩtie makĩria mawĩra-inĩ mao. Ndĩrahoya mbeũ njĩthĩ ĩhote gũka kuoya mbeca ici nĩgetha cihote kũmateithia, tondũ ta ithuĩ nĩ citũteithĩtie thĩinĩ wa biacara citũ cikahota gũthiĩ na mbere. Harabu mbeca ici citikoragwo na marĩhi, nĩ mbeca cihotaga gũkorwo mbeca iria wakomba ũkahota gũcokia. Ũmũthĩ nĩ tũracokeria Waihenya Ndirango ngatho nĩ tondũ nĩ ahota gũtũcawadi 50,000 thĩinĩ wa ngurubu itũ, tondũ tuma andũ 50. Kumana na ũũ nĩ mathingatĩte arĩa makoretwo makĩgucia kuoya ngombo ici cia thirikari metĩkĩre gũcioyaga nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ magarũrĩra ikundi ciao. Ũguo niĩ ingiuga ona andũ makĩruta magĩka ũhoro wa election, reke tũtige gũthurana na ciama, reke tũthure mũndũ mũndũ ũrĩa ũra make a difference. Ta rĩu Waihenya Ndirango gũkũ Roysambu constituency arutĩte wĩra mwega mũno wa mbeca icio ciheanĩtwo, na mbeca icio gũtirĩ county ĩtaheagwo o constituency, na andũ maga kuoya mbeca icio cicokaga treasury itagũteithia andũ. Ũguo ingĩũria wananchi mahote kwĩunga tũciama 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 nĩgetha mbeca icio ihote kũmateithia. Rĩ nĩ oimire na ũhoro ũyũ tondũ nĩ tuonete youth aingĩ magĩteithĩka na ũhoro wa kũheo fund, youth fund ĩrĩa ĩtarĩ ho mbere, na nĩ tuonete thirikari ĩno ĩkoretwo ĩho ĩgĩteithĩrĩria ũhoro wa kũhe andũ mbeca ici nĩgetha mahote kũinua biacara biacara. Nĩ tuonete biacara ikĩinuka nĩ ũndũ wa msaada ũrĩa andũ makoretwo makĩheo. Na kuona bũrũri ũrĩ ihinda-inĩ rĩa kambĩini, Waihenya nĩ orĩtie aikari metĩkĩre kũiga thayũ kuona ithurano ciũkaga o mũthenya ũmwe tu na gũtiga bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Rĩtana rĩakwa kũrĩ andũ a bũrũri ũyũ witũ wa Gĩthũrai na Nairobi na bũrũri wothe handũ warũma nĩ maige thayũ na menye atĩ kũrĩ na maica thutha wa ithurano, na ithurano nĩ mũthenya ũcio tũheane gĩtĩo, tũcagũre atongoria wa mbere mendete bũrũri wao, secondary metigĩrĩte Ngai, andũ mena maadili, andũ mangĩhokerwo indo cia mũingĩ macirũgamĩrĩre wega nĩgetha bũrũri witũ ũhote gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.